ni ceceni ya Inoro TV. Good morning, Joroge. Good morning, Kamau. Kirago timi anya de kiraterere message ya brefio mode konyita. God is good All the time. and all the time. God is good and that is his nature. Wow. Kirago timi ande ka gaine mwega Hede ciothe. na hede ciothe. Ngai nĩ mwega ithio nĩ gĩtũcenjagia. Kirago timi ne waginya githweri. Ande ka Mungu ni mwema Kila wakati. na kila wakati. Mungu ni mwema. Ni ndona ni morahurwo wega ni mwenenyaga. Ngeithiria Joroge muno. Ndageithĩka. Hamwe na MCA wito Father George Kimani na atongoria othe anashu. Aria twahuranagira gite kia MCA kamwendithiria muthenya mwega wa irathimo thengio muno etagwo Kirago Timi. Kirago Timi. Timi. Timi TIMMY. Oh, Timi. Timi ya. Kirago Timi. Okugwa oiga Timi ire Timi rane katari Timi ya Ti no rugiga Timi. Timi na Brenda no akurehe mwini wetagwo Timi dat. Ya. Leo Brenda ni metamukaga Timi. Timi. I think ni tofauti ya rere. Those who went to academy otherwise ukopoa? Nikopoa kabisa. Those who went to public schools, yes. Not public polling stations. Aria mathire academy na aria mathire polling station. Ndire na uru nie Joroge. Nie na nie ndiko wera. Umuthi ndirenda tucire ndeto cia kibeberi. Kibeberi. Na tukorona mweshimiwa Wanjiko wa Muhia. Aumete okuria kibeberi Nyandarua. Niguo. Ari mobunge wa mbere wa county ya Nyandarua. Woman rep. Agicoka agithurwo mubu kana kiamurwo bunge ya Africa irathiro. Niguo. Agicoka Nyandarua agithurano kiu kirathirire. Agithurwo kibeberi ari ta mubunge na kiama kia UDA. Akironda mundu wiho waugite I would rather die. Agicoka mundu cio ni andikite marua akitadwa kibeberi thankless people of Kipipiri. Are majority leader. Akimweheria. Ni ndiretwa ndagweta. Ruto korona mweshimiwa Wanjiko wa Muhia. Ni aguka andu akibeberi mamuria ciuria, andu a bururi mamuria ciuria, andu a diaspora mamuria ciuria na tayari gucokia ciothe. Na ni thare thigirindi na muthuri reto Dr. Alex Kamau Maina Kamau on business and taxation and finance expert. Now you are business, taxation and finance expert. Tukori horo wa magoti maria mari hagwo biashara na magoti guku bururi-ini. Gatheti ciere The Standard na The Nation ciatwikirira bica cia mwena wa Kenya Kwanza na mwena wa Azimio. Andu aria o mwena uracagurire maikare thi macire maundu maria Azimio rehete metha-ini na maundu maria ona Kenya Kwanza irenda kana itangienda githitiguo. Na ndona triri gatheti-ini yo ino na rugano rugoro turekirwo ni Mwangi wa Maina ro kwambiriria mohoro maitu na njira nguhe mathi na acora ati Azimio ndinakeni na ndora marathurirwo mwena wa Kenya Kwanza. Tareke twabe tuigue ni ya marathurirwo Kenya Kwanza. Kurathurirwo Boni Khalwale. One senator wa Kakamega. Mwengi Mutuse ni mubunge wako. Iyo. Ni mubunge. Adan Kainan. Iyo no ni mubunge wako ndetwa Eldas niguo. Lydia Haika ni woman rep wa Malindi kana ni mubunge wa Malindi, sorry. Aya, George Murugara ni mubunge wa Tharaka Nithi. Esi Okenyuri ni wa mwena wa Githii na Hilary Sigei. Lydia Haika uria Muyanzi niwe mubunge wa Malindi. Haika gocia ni woman rep. Haya, iyo ni timu ya Kenya Kwanza. Azimio na ori marehe Otiende Amolo. Uli mubunge wa Rarieda. Nero niwe gutongoria timu, niwe team leader. Marehe Edwin Sifuna. Ni senator wa Nairobi. Millie Odhiambo. Mubunge wa Suba. Enoch Wabua. Senator Kitui.
Ledama Olekina, Senator Narok, Amina Munyanzi, Malindi MP, na David Kosing, Pokot South. Niki wamenya Azimio othe kuria moimete. Aya nĩ tondũ rĩrĩ nĩkĩo waigua kĩrĩa gwatuĩka atirĩrĩ andũ Azimio maraiga atirĩrĩ aya matiũĩkaine mũno aya maraheirwo wĩra. They are not hawkish. Ngũgwĩkithagia kĩgeranio ũtekũmenya. Ndaigua wamenya othe Azimio moimete kũ. Aya nĩ voko na aya ti voko. Aya tiingi ona mũndũ Mũkenya wa kawaida angemamenya. Tondũ Kenya Kwanza nĩ ireheririe hawkish. So ogo na ndra struggle kumamenya wega nĩ akũrĩ na nginya kũmahonia maithori ona Kenya ingĩ matingĩmamenya no aya othe me haha thĩ. Nĩ moĩkaine. Nĩ andũ nĩ mũno matoya ya mũna Azimio. Rĩu nĩ gũkĩrĩ mawatho marĩa onake president mwena wake aragĩũkire namo. Na arera andũ ake atĩrĩrĩ arera timu yake wona mwathiĩ cira ũcio rĩ wa mbere mĩario ĩrĩa mũkwaria mĩingĩ yayo ĩkorwo ĩrongoreirie kũmbwo kwa IBC ũrĩa tũgũthondeka IBC. Niĩ ndikwenda kũigua ũhoro wa Cerera 4. Ũhoro wa Cerera 4 ndakwenda kũigua na hanini. Ũhoro wa kuga survey hingũrwo ndeto icio mũtigathi kwaria. Ũhoro wa kĩndũ kĩretwo subsidy icio ndeto mũtikaria na andũ acio. Andũ acio mũikara thĩ nao acio Azimio mwarie tu ndeto cia IBC nĩ mwaigua nĩ twaigua. Tacokera ire ngĩ ndamwĩra atĩa muthi mwarie ndeto cia IBC na andũ acio. Rĩu rĩ Azimio na yauga atĩrĩrĩ nĩguo waiga na ithuĩ tũgũcoka town hall meetings. Tũgũcoka mĩcemanio ĩrĩa ya kwaranĩria na mũingĩ. Tũgũcoka kũrĩ mũingĩ. Atukanjia Sunday. Haya macoka moria atĩrĩrĩ nĩkĩ mwarehe Adan Keynan na nĩ wa Jubilee. Njoroge. Kenya Kwanza mũraheire Adan Keynan wa Jubilee wĩra nĩkĩ? Ona ngũcia nginya ũyũ ũngĩ ũretwo Mwengi Mutuse nĩ wa Chepchap. Na kũringana na kĩwatho kũringana na ori maraiga atĩ kono korũmĩrwo watho Chapchap na Jubilee marĩ Azimio tene kĩwatho. Meacoka meto gũkũ nĩkĩ no mwa maũndũ marĩa mabatie kwario nĩ ũhoro wĩgiĩ party hopping gũthama ciama na tayari nĩ athamu koguo meko aiko hakinya nĩ hakwario ũhoro wa gũthama ciama rĩ Adan Keynan agũteta uge atĩa. Na kũragĩtikire Bipartisan nĩ kuga atĩ gũtirarora mĩrũgamo ya ciama. Ĩno nĩ Azimio na Kenya Kwanza. Koguo rĩ Kenya Kwanza rĩ gũkerwo nĩ akamahĩtia nĩ ũndũ wa kũucia mũndũ wa Azimio mwana wao. Haya na gũteigua atĩrĩrĩ na gũteiguire atĩ ngĩgwa mĩario yatuĩka Bipartisan nĩ kuga atĩrĩrĩ haha nĩ mũrariganĩrwo nginya ciama iria mumĩte mũracaria maũndũ ma bũrũri. Ciama no nginya irorwo. Ciama no nginya mũndũ arorwo nĩ wa kĩama kĩrĩkũ na umĩte kũ nĩ mũthuri nĩ mũtumia maũndũ macio. No nĩ kĩoraiguire Mwangi wa Kĩonjorera nĩ tũkũmũkora ngathĩti-inĩ mũmbunge wa Laikipia East akiuga timu ĩno ĩbatiĩ gũkorwo nena nene. Taru hane tukiona kanitha taru no haha wa kanitha no igwa mĩario ĩno nĩ ya bunge-inĩ ya bunge nĩ tukiona engineers professionals andũ a mũthemba ũcio korwo nĩ andandũrwo nĩgetha makiuga rĩ yathondekwo nĩ timu ĩyo abunge rĩu marĩ othe rĩ magatwarĩrwo riboti ĩyo na ndigacoka honga igatĩrĩrĩ mĩario ĩno kũratuĩka ĩrarĩrĩrio bunge-inĩ hĩndĩ ya gũcoka yume nja wa bunge ithe tigwe kĩagĩrĩire gũgĩkorwo na andũ ta professionals journalists lawyers clergy acio othe reke tweterere tuone ũrĩa gũgũthiĩ tondũ mweri ũrĩ nja rĩ nĩ wĩroragĩrwo ndikwenda ume ngathĩti ya Nation na gĩtĩo kĩnene hau kĩanda rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ no ririkana hĩndĩ kũrĩa nyanake ciathirĩkaga ike wĩtagwo atĩa kwa attack nĩ gwĩta co-invade nĩ gwĩka atĩa gũtonya kĩa hinya kwene no ririkana kwenya nake ciatonyire mũgũnda wa family ya Kenyatta kũrĩa Northlands harĩa Kamakise na makiuma na mbũri na nĩcio icio ũrona makuĩte haha na ciande rĩu kũratuĩka kamũtugo nĩ karathi kanyitĩte mĩri tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ kwĩna andũ marathire Naikuru Bomet na Kilifi maraingĩra mĩgũnda yene kĩa hinya na nginya magathi na macembe na makanjia kũrĩma kwene no kũratuĩka so alarm as innovations of private properties is spreading mwakĩonanirie ũndũ ũcio atĩ kwa Uhuru no kũingĩrwo rĩ kwa family ya Kenyatta no kũingĩrwo rĩ nĩ kwa ũngĩ gũtangĩkĩingĩrwo haya tũthiĩ ngathĩti ya The Standard ndĩrĩ na ũndũ tofauti na ĩno ĩngĩ tondũ maũndũ macio ma timu ya Kenya Kwanza na timu ya Azimio no nĩ ngũkũhe ndeto cia rĩrĩ cia mũndũ wakombete karũni na online anyarirwo nĩ ngũkũhe rũgano rũu wone gũkomba rũni na andũ acio nĩ kũũru kaba ũkombe rũni na bengi no na tũnyamũ tũtũ ũguo tũ app tũkorwo thimũ-inĩ mobile lenders na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ no ngombe na njuge wĩ my brother
na tigwa reference garanta na ndikwirite riu ni ngaji kunyarirwo thimu ndi kuhora riu acio koja marathire to an extent ya kwandika guthondekaga proof ka WhatsApp na marekera mundu ucio ni riu andu megucia ni mundu ucio wathondeka na marandika au group ni ati arenda kuyuraga tondu ni aremetwo kuriha runi rwa 25 ateithio jamba iragire stress reke ngwire nginya baba aramuria atiriri ati urenda kuyuraga ni undu wa runi woire ri rwaki we urage ni undu wa mbeca akauga ni etini akero ino group ithondeketwo itu urathondekire ruginya okagoku akoneta goku oka wira-ini akoragio ni andu taru tuge moto ni nie ngajikona mukindora kiundu tondu he group mwekeretwo kama we sawa gariga we ratwira we tugeciria hinogo no thoni kumbe maranika andu na njira tari njega riu maundu ucio arafu nona ote Greek 25 riu tondu muthenya na wahitukira tarihite ri o muthenya arahurwo fine ya ciringi 4,000 imagine kuma ri Greek 25 o muthenya ni anyway tabe to tugucirora ni tukurora horo ucio na turore na njira njega tondu nje kuri andu maraturora tha icio no me mutondo-ini ucio na ndiru ndungika na nduete wina thina ati ndukariha no mahitie manene mare uyu ekire ni gwitikiria cio ma access contact ciake na kendu ngihota go access nigetha thimu yaku citumwo ri ni makuragia can this mobile lender access your contacts we no wikiraga yes aya uthomere mo good morning ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithureke nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. Ngwataniro ya Kenya Kwanza ni yaniriire ambunge na maseneta mugwanja aria mekurugamirira ngwataniro iyo mieri-ini gatagati ga thirikari na mungethaniro iria irigirirwo kwarirwo bunge-ini ya bururi. Ngwataniro ya Azimio ni rutite Kenya Kwanza mahitia ni kugarura ambunge eri a ciama cia Jubilee na Maendeleo chap iria marauga kiwatho iri rungu rwa ngwataniro ya Azimio la Umoja. Mutongoria wa aria nini Opio Wandai arauga ati giki ni kionereria kia uria ngwataniro ya Kenya Kwanza iroya miario ino na uhuthu na uhoro tukaheno marito mohoro gwitwo Mwangi wa Maina. Cikaro cia kamiti iria yendekithitio ni President William Ruto cia kwaririria maundu maria mung'ethaniro ukoretwo ugitetia riu irorete kwambika cikaro bunge-ini thutha wa ngwataniro cieri cia kiuteti gucagura timu cia bunge mugwanja o mwena aria megukorwo magitereva miario iyo. Giikaro-ini kia bunge ya Kenya Kwanza kiria gitongoririo ni President Ruto thingire-ini wa iregi ngwataniro iyo iguithanirie abunge atatu na maseneta atatu aria mekurugamirira ngwataniro ino ni hamwe na mubunge wa Tharaka George Murugara, mubunge wa Kibwezi ya Ithũĩro Mwengi Mutuse, Adan K9 wa Elders na Lydia Haika uria ni mubunge wa Taita Taveta. Kuma bunge-ini ya Senate aria macaguritwo ni Boni Halwale wa Kakamega, Hilary Sigei wa Bomet na seneta wa Kwamurwo SC Okenyuri. The parliamentary group agreed with the President on the need to govern the country in accordance with the Constitution and the rule of law. We resist the attempts by the opposition to force or blackmail the government to implement failed policies of the last regime that drove the country into economic mess. Timu ino ya Kenya Kwanza ihetwo mikana ya kwaga kwaririria maundu mangi o mothe makinya metha-ini ya miario na ngwataniro ya Azimio tigatu uria komishoni ya ithurano na mihaka IEBC ekubo na maundu matiganite mamegie. This PG today has directed our team nominated in this bipartisan process to strictly adhere to our constitution and the established laws of the land in addressing the constitution of the IEBC panel. The reinstatement of the Cherera 4. There are no provisions under any law or under our constitution to reinstate officers, public officers who have voluntarily resigned from public office. Ngwataniro ya Azimio la Umoja kuhetukira mutongoria wa aria anini Opio Wandai yugite Kenya Kwanza ndionanetie ngoro theru egiuka miario-ini kana kuya miario ino na uritu ni undu wa kwamura Adan K9 uria uthuritwo na tigiti wa kiama kia Jubilee hamwe na Mwengi Mutuse uria uthuritwo na kiama kia Maendeleo chap akiuga ciama ici iri rungu rwa ngwataniro ya Azimio la Umoja kiwatho. The idea of killing political parties is one of the issues we want to address through that bipartisan process.
Abuge aru mekugia na giikaro na aruna awa Azimio gya kwaririria uria miario no eguterevo gwataniro ya Azimio ya murita mubuge wa Rarieda Otiende Amolo, mubuge wa Pokot ya Muhuro David Kosing, mubuge wa Suba ya Rugogo Millie Thiambo, mubuge wa Malindi Amina Mnyazi, hamwe na maseneta Enoch Wambua, Ledama Olekina na seneta wa Nairobi Amos Sifuna. Adwini Hainoro TV retwarea kwa ne Mwagi wa Maina. Ndega muno Mwagi wa Maina. President William Ruto augete thirikari ndigukorwo igikomba mbeca niguo kuriha mishara iria ciaritheirio ya aruti wira thirikari kuona ni undu gucungiriria ngombo cia bururi thie na mbere na gukimanirira. Kuringana na president, riri nirio rita ria mbere mishara ya aruti wira a thirikari iciaritheirio na ihinda iraya. Na akauga ati thina wa wagi wa mbeca uria ugumiire bururi ihinda-ini riri ukoretwo gicungiririo ni mathire manene maria makombirwo ni thirikari hituku. Kate Muthoni ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Akiruguria mubango wa guthurima murutire wa wira wa ministry tiganite honge cia thirikari na thukuru cia ngathi ya iguru nyumba-ini ya KICC, President William Ruto augite ihinda-ini riri thirikari igumirwo ni thire munene wa ngombo iria ciatigirwo ni thirikari hituku, na koguo thirikari ndigukorwo ikioya ngombo ingi cia kuria mishara iria ciaritheirio ya aruti wira. It is the first time that we are having delayed salaries. Yes, it is the first time we are having delayed salaries. But it's also the first time we are having such monumental debts. I want to assure the country that that is managed. We will not continue the old tradition of borrowing money to pay recurrent expenditure, to pay salaries. Kurigana na President Otoria eranire hindi ya kampeni, thirikari yake iri na mubango wa kuhurana mutugo wa gutura ikombaga kuona ino noyo njira iria iguteithiriria bururi kwirugamia na gwikuria. The commitment I made that we are not going to borrow money to spend on recurrent expenditure including salaries. That is the position of the government of Kenya. We will not do that. We will look for our taxes. And I want to commend the Kenya Revenue Authority for what they are doing. Ihinda-ini riu nake mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi Opiyo Wandayi ni arutete thirikari mahitia ni kiria augite ni kuremwo kurugamira maundu makonie mbeca cia muingi o hamwe na urihi wa mathire kuria augite mamonekanite thutha wa gucerithirio kwa mishara ya aruti wira a muingi. We did raise an alarm over the financial catastrophe building up in the country. We believe that this near collapse of our finance sector is exacerbated by high government and priority spending, high taxes that have hurt businesses, massive loan obligations to China, weakening shilling and foreign exchange reserves at their lowest levels ever. Thina uyu wa wagi wa mbeca urerekana ukoretwo wihiriire ihinda-ini ria mieri mitatu mihituku kuria aruti wira a honge itiganite cia thirikari matamukirite mishara yao kuria nacio thirikari cia kaunti itiamukirite mbeca ihinda-ini ria mieri itatu mihituku. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni. Mihango ya wonjoria ni rarugamire kwa ihinda tauni-ini ya Chuka kaunti-ini ya Tharaka Nithi thutha wa atwarithia a nduthi kururungana thiko ya gatatu makiuga ati marathingata kihoto thutha wa kuragwo kwa aruna ao eri. Kuratuika Willis Mugambi uria urari muikariri giti wa kiama kiao kia atwarithia a nduthi oragirwo akigeria kuhoreria rurungani aria moete mathigi thutha umwe wao kuragwo na njira ina kiriga na mwiri wake ugatiganirio barabara-ini. Njenga wa Mbui mwandiki wa mohoro ni aratariria. Ni mururungano uria urugamitie wonjoria no kui tauni ya Chuka. Atwarithia nduthi makihinga barabara kuma Chuka guthie Embu. Magithingata kihoto kia uria urari muikariri giti wa kiama kia Willis Mugambi. Urerikana Mugambi atharikirwo Juma mothi tariki 8 mweri uyu kigeria kuhoreria rurungani aria makuite mwiri wa mutwarithio ungi wa nduthi uria woragitwo kiumia kimwe mbere yo na mwiri wake ugateo barabara-ini. Kama ni mwaka tutamaliza tukiendelea na maandamano, haki lazima ipatikane, lakini nayo amani itapatikana. Kuna walaghai hapa Chuka wamekuwa wakiua watu bure kwa sababu ati wanataka biashara zao ziinuke. Justice ya Kilaku, kwa sababu Kilaku hakuwa mwizi, Kilaku hajawahi wa mtu, Kilaku ameuliwa akitetea
haki ya wanyonge. Komanda wa borithi gitaro kia irathiro ria bururi Rono Bungei augite abitha wa borithi uria uratuika niwe warathire Mugambi nioikaine no thuthuria wa gwethana na aria makoretwo makinyamaria twarithia nduthi ni mwambike. Ile askari alipiga chema. Saa hii nikitoka hapa hiyo askari atakuwa ndani. Si sawa? Oho abunge Patrick Munene na Kareke Mbiuki moritie twarithia anduthi magie no kiririria makiranira gutigirirwo thuthuria kinyi ni wambikwo na ekwirwo ni manyitwo. Tunataka kujua kwako kama ondi DPP ametoa amri wale waliwa Mutembei washikwe. Alipigiwa simu na watu wanajulikana na akaitwa kwa maandamano, na wakati alikuja kwa maandamano akapigwa risasi na polisi. Gerifotera Inoro TV jitago Jenga Waboi. Mega muno Jenga wa Waboi ni ndwa riboti iyo yaku ni ngwenda tambe twikirira tugicokeria niko kumenyithia ciigie kana wanji kwake mania gututariria ciigie uria minister munene Mucere Murevedi araiga kuria mbeca cia thirikari ciuragira. Kaka kuna kitu nimelan kwa hii life, my god. Patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years? 10 years. Nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like, God alikaivia aka decide, this is it for you. Like, you've been waiting for this thing. You've been waiting for this, now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop. Wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ungenda rwimbo ruru rwa kirathimo kingi rutwike skiza kodi thini wa thimu yaku ni undu muhuthu muno guthi thimu-ini yaku hihinya *811*339# na uririkane ati Inoro nikuo mucii wa aini othe. Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithui mbeca cia bururi ciuraga ni undu wa honge iria ithukiirwo wira wa kuhetukia mathabu makugura na kuriha kandarathi kwaga kurumirira watho. Minister munene Mucere Murevedi niwe ugite uguo hindi ya kuruguria riboti ya guthurima mirutire wira ya honge-ini cia thirikari ya mwaka wa 2021 na 2022. Minister ucio gathi na mbere na kuga ati thirikari ni guka na njira njeru cia gutigirira ati gutiri ciringi ona imwe yora. Wajiko wake manini mwandikisi wa mohoro na rino horo cio makiria. Rere kwerekanite ati thirikari ni ikoretwo ikigomerwo ni wanangi wa mbeca. Nyabara wa maminista Mucere Murevedi oigite mbeca icio ciuraga ni undu wa kwaga wigirereki kuri aria mehokeirwo mathabu-ini ma kugura kana kuriha kandarathi cia thirikari. Do staff in procuring entities understand procurement laws and that it is their responsibility to ensure contractors fulfill their obligations and that government receives the goods and services it paid for? Or should we conclude they know the rules but choose to ignore them for benefit? I have deliberately highlighted these issues because they are at the center of perennial loss of resources arising from lost cases. Minister uyu gukiri uguo akoiga thirikari kugerera wabici yake ni gutigirira ni kwagathikwo njira njeru cia kuonania mathabu honge-ini cia thirikari. Constant losses cannot be entertained. Under Section 44
of Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015, accounting officers take responsibility for failure to ensure procurement is within approved budgets and procurement plans. Indeed, that section requires compliance with the provisions of Section 68 of the Financial Management Act. Hamwe na uguo minister uyu akauga thirikari ndingikinyanĩria ikinya riu angikorwo maobitha aria mararuta wira ucio matirariho wega kana gutugwo ni undu wa wira wao. Youth and personnel living with disabilities require to be motivated. My office is developing a framework for an under 35 Employee of the Year annual award for this category of public officers. The award may be in the form of promotion and scholarships for such employees. The report on evaluation. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria riboti ya mĩrutĩre ya wĩra honge-inĩ cia thirikari ya mwaka wa kĩgĩna wa 2021 na mwaka wa 2022. Haha president akiuga ndora ĩrĩa yabatĩire ĩkĩringithanio na ciringi ya bũrũri nĩ gũcoka thĩ thikũ-inĩ ciũkĩte. All the people in that space, they will be able to buy our products, fuel products, in Kenya shillings. And it will remove pressure on our dollars. In fact, in the next 1 month or so, you will see dollars coming down, the exchange rate coming down in a very phenomenal way. Honge iria itugĩtwo nĩ gũtongoria wĩra-inĩ mwaka-inĩ ũcio nĩ a ministry wa ũgitĩri wa mĩhaka hinya ũrĩa tũhũthagĩra na thingira wa iregi. University wa Embu onaguo nĩ ũtugĩtwo ũkiumwo thutha nĩ rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ na ceceni ya thibitarĩ wa KU. Honge ingĩ iria itongoretie na igatugwo nĩ cukuru wa kothi cia moko wa Karumo na wa Cigaragara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Nega muno Wanjikũ wa Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, koguo mohoro mangĩrona ciĩhanda thaa 3 nĩ ũkũmamũkĩra o gũkũ kwa Inooro TV. Ũrathiĩ na mbere kũrĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ harĩ hothere good morning. Ũrĩa wothe ũreka gĩkondi kana ũraharĩria ta mũndũ wa njĩra he kana gake araharĩria nyimbo ũraharĩria twana nĩgetha twana tũthiĩ thukuru nawe ũreharĩria nĩgetha ũthiĩ wĩra, ngakwĩra ũgĩe na kĩroko kĩega. Dr. Paul Kipshora njĩra nĩũrakenire mũno nĩ gũka mũthenya wa ira. Wandigani ndakwĩna ũrĩa ũrauga mũndũ gĩtũ Charles wa Sabasaba panel Charles arahuka inyuothe geithi kana mũndũ gĩtũ guka Peter Gaitho guka wako ũrĩa Naikuru salimika sana ũranjirie kũgeithirie kamũgũ wa Kang'ethe na icio ngeithi ciaku nĩ ngũcikinyia nĩgetha onayo kĩigue ũgĩkenete guka wako ũrĩa kũndũ gwĩtagwo ũranjirie we wĩ guka na nĩ wega mũno kũmenya atĩ nĩ ũrũmagĩrĩra Inooro rũcinĩ. Jeff Muna promise geithika mũno Sir Georgius Komo geithika mũno ndonanjĩra kũrĩ ũrĩ mũndũ gwĩtwo Sir Georgius Komo, mũndũ gwĩtwo Stephen Githenya wa Kamune, mũndũ gwĩtwo Masiwa Ihoine geithika mũno, Montana Julius wa Ng'ang'a geithika mũno ndonanjĩra kũrĩa ũrĩ, mũndũ gwĩtwo Mwashitabe geithika mũno ndonanjĩra imwe na ũrĩkũ Monica wa Rũgũ geithika mũno, mũndũ gwĩtwo Jemo Mwaura ũranjĩra ikũrĩtwo Mau Narok, mũndũ gwĩtwo wa Maria wa Maĩ Mahiũ geithika mũno ũranjĩra family yanyu ĩkorwo kũrĩa Maraigu cithe wa Franklin ũkaiga othe marahoke. Hai Nancy Muthoni ndukigeithike na mundu gwitwo Paxson Shege wa Gunya ndukigeithikire o hau na mundu ndona haha ranjira etagwo rĩtwa rĩake nĩ Sarah Wairimo ndũranjĩra Sarah Wairimo imwe no rĩkũ Mũsani wa Mbogo wa Gathĩ geithika na Charity Jerry wĩ kũrĩa Maua na Davis Le Gado wĩ Kaka Travelers Sacco andũ Kaka Sacco geithika mũno nĩ ya matatũ andũ atikagi inyuothe geithika na mwanyerera macinarĩ mwae macinarĩ nĩ njũĩ nĩ wa mwena ũcio wa atikagi na wanyerera harĩa haitha wa Njari mũkawa harĩa Ting'ang'a salimia we sana harĩa Ting'ang'a kambe wakĩirwo Murera Kimbo geithika wĩ kũrĩa Murera mĩtambo-inĩ ũregafte mĩtambo-inĩ geithika mũno na raini yothe ya Ngumo nĩguo raini ya Ngomba na Ngumo Ngumo line acio the nĩ andũ makorwo marĩ macambiki maitũ mũno mageithike ntwa mageithia rũcinĩ. Mũthuri ũcio wĩtagwo guka wa Inooro rĩ aranjĩra agĩire driving license kana aranjĩria agĩire driving license barabara ya Mombasa Road ĩtarĩ yakwo Mombasa Road kuma Mombasa uka Nairobi 1950s nĩguo agĩire driving license na nĩ guka wa Inooro aranjĩria we ti guka wa Inooro we nĩ guka wa Naikuru etagwo guka Gaitho yaranjĩria wathiĩ ũngeithirie Kamau mũno waroka rũcinĩ ndagĩtheka mũno guka Gaitho guka Gaitho ndĩ mwega rũcinĩ etagwo Fita Gaitho guka Fita Gaitho nĩguo he mũndũ ũgũtũtara wĩtagwo Isa Matthews ũngĩgakomba mbeca na apu
na tuguthoma story yo wona warikia gwikirirwo bia delete app yo wona wa delete matikiona contact ciaku wa delete gwaku ko ne massive ite acha wa heria ne weheria wona wakomba tu urenda ukomba ngigana ri na nimekira ari kaga gandi kega wona ni ciekirwo no cirute ri delete nyamu yo kambuni ndiguthi istigothi gututhite ciuge ndi twamona twaheana thiri ya uria marite ya bia tutigugicama ni kuria gugicamanagio kwa thitangano ati o delete ka delete kapu kau ihenya muno nigetha matiko na contact uninstall yes riu we niwe mari we turu niwe me kudeal nawe na mari kuhuragira na namba yaku we riu woire runi no matiko thumbura ayage usevete niguo data ro haha nderwo na geithicio ingi ni cia kuma kuria Naroko tuagithio ni Kapaya Torome Governor Kamau, kwani tulikosana na vile mimi wamuka mapema juu yenu Kapaya Torome kutoka Naroko County. Hapana, hatujakosana ndugu yangu. Mimi sikosanangi na watu. Siwezi kubali tukosane. Etagwo Kapaya Torome leo rethie Naroko ri ukamwetha ukahoya namba agotwara Masai Mara kundu kuu akwe muno niguo yona kamugundo ngienda ri Kapaya ne gukoe kaze joka githuguri ndirizira jande mugaithiria riri oi please gaithiria guka wa gico etagwo Mr Karugondo thindigwa na mundu ngi witagwo wa kahi athuri acio gwitwo wa kahi na mundu gitoka Mr Karugondo ni mwagaithio ni mundu gitwo joka wa githuguri Dairies mwi hari handu etagwo thindigwa gaithika inyuothe na ndothe ya thindigwa gaithika hatari gucagura onao na joka ri joka ti wako geithania ngeithi thiri joka ngeithi chake nchagirwo kumwo thutha ni yogati Niju no menye guru wa gweta ni araigua ni kayoga tiko kaega muno ne vio tuikirie tucoke tumuramure ka tumuramure ori mwe ni kuri mawatho na mikana na mitaratara tondu riri ni kuri andu makoragwo maigithitie na ithui na kimenyithia kio kia wonjoria no nginya githi na mbere gekira iro mabati Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tunapika nini leo? Mchele. Na speza. Speza. Uko wapi? Tulete familia pamoja. Horo wo tumumu wa marangi ni mundu utangihota gutofautisha rangi muna na rangi muno. Ni ndiranyita no ngoro ndiranyita tondu ngoro yakwa ihenagia muno. Tuthi na bena thabari itu no make sure no amuhurira thimu. This is my mother we are talking about.
maishani tuinuane. Good. Nyoka fiwa istare. Kore anyamake mari ni matugeithia ni akenu andu anyamake ma. Twagaithika. Mwihoko ri iguru. Ni kukwagira. Ni gukwagira. Yes. Hani tuthie gatheti ni ya Nation. Na gatheti ya Nation iratwira muthenya wa ira na ni mani turarikora ina mucemanio gatagati ga president na andu ake amwe na wa Kenya Kwanza. Nigetha nao mathure mbuto yao iria guthi kwarira miario na mbuto ya mwana wa Azimio miario iretwo ya Bipartisan kuria bunge-ini ya bururi na mwena wa Kenya Kwanza nira shakuria timu yao iria ina Boni Halwale, Mwengi Mutuse, Dan Kainan, Lydia Haika, George Murugara, Esi Okenyuri na Hilary Sigei. Haya. Azimio na marashagura Otiende Amolo, Edwin Sifuna, Millie Odhiambo, Enoch Wambua, Ledama Olekina, Amina Mnyanzi na David Kosing. Haya, kuratio kile andu aya marathurirwo a Kenya Kwanza ri he undu marerirwo ni president kana mutongoria wa mwena wa Kenya Kwanza na no mutongoria wa bururi aramerire atiriri mwathi kuria kana miario no kiariririo ri he maundu ngwenda mweherere na mutigatikire ku discuss mwambere ni uhoro wa Cherera 4 mutikaririe maundu megi uhoro wa Cherera 4 acio matigire wira IBC acio mutikwariria na tutiwikara thitwaranirie nao. Haya, undu ucio ngi ni uhoro wa kuhingura server thirikari direnda kwaririria uhoro wegi uhoro wa kuhingura server na undu ucio ngi wa kurehe subsidy kana thairira thiini wa muturire kana indo iria ihuthikaga o muthenya thirikari rikwenda maundu mau mariririo kiria mekwenda mariririe ni uhoro wa kumba weru kamiti ya IBC iyo thirikari tayari kwaririria. Ni ndaigwa ciuria nyingi muno cioka meciri-ini makwa tawe wika na ndikande mwitikiria kwiuria uria ciuria tondu kiri mundu wambirwo ni Ngai na ndikire kuria ngiumite. Ona ninge bururi witu wa Kenya ri bururi witu wa Kenya ona ithu tuli ya Kenya twina itemi bururi na ni bururi ukire democracy. Ni njorogere ndathoma maritwa maya mothe ndarora mothiu maya mothe ni ndinona mundu ugonie mundu gukonie ni kuga atia umete kuria nyumete Mount Kenya kana waragia ruthiumi ruria njaragia ndinona mundu ugonie uguthi kunjaririria na ne bururi wathi kwariririo IBC ni yathi kumbo IBC ni yogekithia ithurano cia 2027 IBC niyo ina wire fati kuruta wa kuthondeka mihaka ya icigo cia bunge hihi ona cia county IBC ina wira muingi muno ifati gukorwo ikiruta wona yathondekwo bururi niguo wathi kwariririo uria gwikara matuko maroka no ni ndinona mundu ndugamiriire tareke toro ria andu acio kuringana region ira mundu aimete Boni Halole aimete region ya Western ruguru rwa bururi Mwengi Mutuse aimete mwena wa Ikamba-ini niyo no Eastern Dan Kainan aimete North Eastern rugongo rwa bururi Lydia Haika aimete Gicua-ini George Murugara aimete Mount Kenya tondu Tharaka Nithi Mount Kenya ni kwa aimete Tharaka Nithi Mount Kenya. Haya, Esi Okenyuri agodira hitia ni mwena wa Githii na Hilary Sigei ni mwena wa Rift Valley. Haya, kuruka hukiada mundu gwitwo Otiende Amolo aimete county ni Raria Daiko Nyanza kana Siaya kana Ihoma ni Nyanza Nyanza tuge ni Nyanza Haya, Edwin Sifuna aragitaro aimete Nairobi. Millie Odhiambo aimete mwena wa Nyanza onake. Enoch Wambua aimete Ikamba-ini Ledana Olekina aimete Maathai-ini kana guo Kafi Muyanzi ni wa kuma mwena wa Gicua-ini na Kosing ni wa Rift Valley. Ona andu acio ni andu mugwanja tungituya gwika mathabu manda ihenya ri bururi wa Kenya kona kabira cigana ni kabira riku nene Kenya tutikambe ni aigana ni kabira cigana cingihuthira kiugo kiu ciugi atiriri ithuo na ithuo tutireho. Ndaigwira muthongo ajira majority wins will always have their way. Okay. Haya, ndinamuona hau anyway. Ni ta Kamau na ngwiciria ndire mugirie no ndinona Gikuyu hau. Sawa. Timu ine icio. Ntugethie page Kenya Kwanza gutire Azimio ndire ndinona andu aitu hau. Tuthi page 4 na Ngai andeithia ndikarakare. Ke magwa gwe tondu he kiroho giukaga kiho kia ruriri ngwigwete kia nyingira Mwangi wa Kiunjuri ni aritie page 4
Yes. No akiama gitagwo the Service Party. Akoiga atiriri. TSP. Neranyita baru uria Raila aroiga. No muthi ekuria radio ito Inoro FM yaroka kuo. Akauga timu yo twari uhoro wayo ri. Koro ya ndandurwo ri. No ikoro ijaga makiria. Nigetha ikoro iri inclusive. And bring on board religious leaders. Acio ne atongoria a dini. Professionals tawe Njoroge. Scholars ta Dagitari Kifisho. Business people tao no we mundu wa biashara. Andu a biashara matikiria ingi. One prominent business yo na tamuga. Haya unamwikire local constitution experts. Local constitution experts. Rumi ariyo yake ojeretwo ni tukumikorana haha mbere ona twathigathiti iyo engere. Ni araingirirwo muno ni undu wa kwari uguo. In fact ona atina ku turi haha tondu riri. Tareke thome uigwe uria Deputy President Rigathi wa Gachagua roigire. Your Excellency, there are one or two people who did not support you but did so just because of the wave on the ground. Taura Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arera president atiriri kuri andu mendaga gukunyita mbaru no matingiahotire ni undu wa kihukanio kire keri kuga kiuteti. Tathoma ringi. Your Excellency, there are one or two people who didn't support you. Yes. But did so just because of the wave on the ground. Kuri andu matari mwena waku no matwire meyugithirie memwe naku tondu wa kihukanio kire kiari ground. They have been saying they will support Raila because he has half the country. Rumarega ni mego support baba tondu ena nuthu ya Kenya. He has been taking his personal views to the public. Na ni akoretwo kana ucio mwe kana eri twagweta ni makoretwo magitwara maoni mao kwi muingi. It is wrong. Na ni mahitia. A source quoted the DP saying the statement interpreted to target Laikipia East MP Mwangi wa Kiujuri who was present. Ati miario no kuringana na aria maroraga maundu maraiganite rarongoreirio mubunge wa Laikipia East ogwitwo Mwangi wa Kiujuri. Tondu arari hau. Haya, tuthie page. No torore. Twatika triri sources at the meeting. No rugano ru ratira triri no rikana thirikari ri ni yarehire andu matoe mataragia muno. They are not hawkish kurigana uria ngathiti itariirie. No kiga sources at the meeting said that Mr. Gachagua, Deputy President, was among those who had favored majority leader in parliament to represent the ruling coalition in talks with Raila Odinga. No majority leader no. Ni Kimani wa Ichung'wa. No araregwo. Kuratuika atiriri moderates andu aria mara kuracokera kuratuika atiriri the inclusion of combative members andu aria magiota ko mara acio turiga magiaria andu wa ngoro nyumu would send the wrong signal about the government's commitment to the bipartisan talks. Ati mware hiningi andu aria mena mirugamo mirururi ikuonania ningi tari ta mutarenda kwaraniria ta thirikari ina murugamo murito. Tuthi page 6 tondu andu Azimio marauga ni mekuregana na igerio riothe ria thirikari gufuta aruti a wira. Thirikari. No civil servant is going to be retrenched while Ruto is busy hiring CSs and other personnel the country doesn't need. Matigwetekera aruti a wira a thirikari mafutwo riri bururi ukurandikwa andu matarabatarania taya marandikirwo maretwo CSs ni Azimio rauga tinie. Andu a Azimio makoiga ni meguthondeka kamiti ya abunge ondu mwe na andu aria mohigireire maundu-ini ma mbeca marore mihuthirire ya mbeca ya thirikari ino. Tokura tuika thirikari ino ni iraitangambia muno kwina witangi. Uhoro umite ku nigetha Azimio macokia ri uria ngirwo mutamutarani kana mundu rugamirire maundu ma president ma thirikari megi uhoro wa mibango yothi wa na mbere na utonga wa bururi David Deire. Dr. David Deire gakuga atiriri kana ni ahutiria kiuria atiriri ni atia tungika akiuga ati no gukio ndu nginya marugamia andu amwe wira tondu igwe we could also retrench, that's an option. Tikuga ati ni Deire ni magafutana no igira atiri kungikinya handu ri no mafuta na tondu Deine mutarani wa president ri Azimio nayo kona twakira haha na ni mwaigua ati no gufuta nuo ri reke tuikie mugambo mbere tuge atiriri gutiri andu tugwetekera mafutwa wira tondu na thirikari ni rathie kiandikaga andu matari na bata. Thirikari ino ni kwenda irorwo uria rahuthira mbeca irorwo uria mitaratara yayo ya wathani iria Azimio marauga atiriri niyo rehete thina uria twinaguo ihinda-ini riri wa wagi wa mishara
ginya tia bunge mati mishara yao gucererwa mundu gwitwa Wandai na munini wake gwitwa Robert Bui marauga atiriri bururi uyu tutikwenyitia muthiorire ngejoroge tutikwenyitia mecibi hangi ni tonogire ni kwira tunyitie mecibi makoiga National Treasury na KRA are to blame over the financial crisis that we are in. Okay. Mathina maya twinamo ma wagi wa mbeca thini wa bururi uyu maundu matari moneka mundu urio marehete no agirwo kuwa murigo ucio ni National Treasury na KRA. Tuthie page 7. Page 7 kuratuka kwena kamatuko gatari kega yathite na mbere na guthegea kuma kae kwa kuria shamba-ini ya mzee Jomo Kenyatta kuria Ruiru andu makiingira kuo makiuma na makiya mburi ciake ri riu andu maraingira kwene uria mekwenda ndiona jabai hai na kagoti ka tugoti twiragwo twa puff nena kiremba godira hetia kana gakofia tukigeti kiremba ni gakofia anyitete mburi na uge ni yake no ria minyitete no yake no mwandiki ni aratwira mburi yo ti yake ni yakuiwo kuma Northlands kuria kwa mzee rikora tikatiriri kumeria kwaingirirwo mugunda ucio ri na gutiri kinya rio irwa andu acio ri riu Kenya ningi ni moete kamutugo kau na magagatwara county iria ingi na tiro horo wa county ya Naikuru county ya Bomet na county ya Kilifi ni gwikoretwo na ciiko o ta icio cia andu guthie kuingira migunda yene kana kwene na makegwatira kana makanjia gwika undu kuo na matari na rutha. Haya tuthie page 8 uigwe ndeto cia jambere ya igukomba mbeca aretwo Maiko kuri mweri 16 mweri wa 3 Maiko ni ngerire grupu kana ka app karetwo White Path Limited na agikomba ngiri 25 niguo tiri itare kiria mbere gukomba anakomba mbeca kuo na akariha ari he mweri 27 kogwa akombete thikũ 10 no kwa kinya mweri 20 no mwaka uyu turi no mwaka uyu no kwa kinya mweri 25 ri no igwa afati kuriha mweri 27 mweri 25 akendia kuhurirwo thimu we unajipangaje kulipa ile loan akimera atiriri kandi ndaga kuriha loan rwanyu wandaregete kuriha niguo ni tworo oete ni tondu kana ka muru wa nyina ri we tathikiriria ihe tika muru wa nyina gake to pay his siblings school fees and send his parents some upkeep ikiria ciari kanyamu na arihire ari nyina kana muru wa nyina school fees akira mundu ucio amuhurire thimu atiriri ona mweri 27 ti nginyu thiko iria twaiguanire itakira kinya murake njuri andu ucio agekira then makejia kumutumira message citarathira papa magitumagira family yake na arata mundu wothe thimu-ini yake contact othe matumagirwo message makiragwo riu ndure kabuni no yacokire gikari wa muru makiria ri yathondekire grupu ya WhatsApp makiruta bicha ya Maiko kuma profile yake ya WhatsApp mwemenyere mugekira bicha cianyu kou ona kaba wikire ya kirima kana ya bururi akioya namba ciake cia kibande mena cio na maritwa matikire namo magithondeka grupu ya WhatsApp makenja gutumira andu othe mari contact cia Maiko message ate Maiko nerenda kuyuraga tondu ni aremetwo ni kurihaga thiri roni rwa ngiri 25 Maiko arauga ageririe guthi wira muthenya ungi akiremwo ni ukuremwo it broke my psyche to the extent that I could not go to work that day ona akiaga mayo baba wake muhura thimu akimuria atiriri Maiko wathondeka grupu waigwa ni ukuyuraga ni undu wa roni niki kimura baba ni itinie na bicha niwe na basi kibande ni ciaku na baya thimu ni yaku kai ukwenda kuyuraga niki akimura acha ndu nginya aciri ni mekugia na kiagago nginya itura oka wira-ini ri andu amarutaga wira na utaru guo guku na akata na Brenda na Joan ri na Lidi na Wesley ri magakurora o na matirakwira niki ako no ambui weka mundu enda kuyuraga ni roni riu nginya no igua jabenu ikigia stress nyingi muno Data Protection Act na ndona kindu gikoo gikiuru
to kigwa ndo ta maragucuka nduracuka ona tuge mekwaragiriria no kaigwa ta mara yukona marakurura na maitho no ukona ni one maitho tukana wakinya ho magakira na nemekwaragia ukamenya niwe alafu no gihutuka gwa alafu yegura ona magikona iromo urarenda kwiyura kana igwe mundu aria mejino magikuria tukune cash imagine riu group ini Data Protection Act ri negiritie kiria citagwo atia data kwanika mohoro undu wa mundu maundu megie mundu ona ikwanikwo na kou riu no aigwa ne abatie wire andu aya ikinya no mathitange by the nigo ngoda kwira riu arauga atiriri no arageria kuri haruni rwao ruria riu rukinyete 45 tondu ati wakiria agikiririe muthenya niki nake toko ni akiagire mbeca arafu ri no riu stress icio mamwikira ona ndikia bakumariha orajire yaciara na ngirinya o muthenya ngirinya. He is still trying to offset the hefty fines attached to his loan, which have seen it shoot up to 45,000 shillings, attracting fine of almost 4,000 shillings daily. Kogo girithano thiko cigana thiko ithathatũ ri ekorwo ni double coko ci double anga mathire mamwe kamau anga mundu ni kwendeke ati no wona aya uria meka riu meraga andu othe mundu wothe we contact maiko ni aregete guturiha maiko arenda kwiroga ena thiri maiko hana atari no ritwa maiko tiri yake ni ya kugitira ni ndamaka tuthie page 11 yes Kirenyaga tiratiriri turathi Kirenyaga Kirenyaga uko kwa mheshimiwa Kamau wa Murango ni kuratika atiri kuna gathina karaukite kegi uhoro wa nguta kana kuri macita ngandania tonori kana ndi gwatukite ati watho ni wekiro ndugucoka kwendia nguta kana ngandania kana kuri macita kama makadamia itari thondeke ati ndungiciendia ci itari nduge. Kamau wa Murango niwe chairman wa kamiti ya agriculture kuria bunge ya bururi. Correct. Na ni senator wa county ya Kirinyaga. Niguo. Niwe wanjiri uhoro uyu wa kuruira murimi wa makadamia. Ona niguririkana tirimo timere okete hana gateta muno. Niguo. Murimi wa makadamia etikirio kuyenderia makadamia make nigetha one mbeca. No riu wangithinji bururi une gwatwikire andu angi moka gukamana thara wene. Emaga undu onekane mwega agoro niwe wambiriria kaundu reke urire ngumweyo agoro niwe taru ucio no tindikite taru kama uhoro wa makadamia bara ya makadamia ruitwo ni Kamau wa Murango niwe mwene uhoro niwe wanjiriria uhoro uyu na niwe utindikanite naguo hatire mundu ungirutete wira wa makadamia tiga mheshimiwa Kamau wa Murango andu matigo kamana thara wene niguo riu ri arenda watho cenjio watho uyu ngicenjio gukwagira muno na rukura tukire nginya thirikari nirambire kuga atiriri yambe eherie watho cio ragiritie mundu kwendia ngandania ciake kana nguta ciake kwa ihinda ria mwaka umwe ni mwaka umwe redirwo ni wania kurari na moratorium yekiritwo ndungendia nguta kana ngandania ciaku stari no process ni kuga itari nduge ici njithi riu wa Murango arenda atiriri watho ucenjio wothe nigetha murimi uyu agunike Njoroge wa Githinji miake na mithiru kilo ya makadamia yumaga ciringi 180 kugekiro ninge watho riria aguragwo ni mucaina watho ucio kuma wekiro ri maguragirwo kibao na ciringi 30 no ngiona handu renda morekina ego support aroigire watho ni uke tuhitukie thini wa bunge murimi witu agunike ti orati mwaka omwe acha mundu ni ate akoni guteithia makadamia na mikorere ya makadamia ni ya bei gatwe ehere ndukura chikatiriri Murango arauga atiriri mheshimiwa the ban kana watho ucio watumire it made it easy for cartels to lower the prices by refusing to buy from the farmers, that's flooding the market with cheap nuts. Ndu majiriginya kurehe ngandania cia kuma na stari na riri no ni horo ngenda kwaririo muno Kamau muno na watho uyu uhitukio na bare no rarwo ni Kamau wa Murango. Kenya ri niguo bururi wa keri thini wa Africa gukuria makadamia maingi thini wa thi turi ya gatatu. Number 1 ni Australia. Kogo namba igere niyo itongoretie bado Africa, South Africa then na ithio tu number 3 ni kogo kuragio makadamia Kenya. Macadamia is farmed in Embu, Meru, Machakos, Kirinyaga, wanagwitu Kiambu ni maingi muno, Taita Taveta, Tharaka Nithi, Baringo, Murang'a, Nyeri, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Kakamega na Nandi counties. Gucia makadamia no makore pati nyingi tondu pati cio igoreta kwi bururi wothe wa Kenya. Na makadamia ni mbeca. Mheshimiwa Kamau wa Murango tindiko horo uyu. Niwe wanjirie, niwe winaguo, tigirira murimi ni ateithia kana aguneka.
Araiga Senator Murango also said that AFA, no nyamwira AFA amendment bill, Agriculture and Food Amendment Bill ya 2023 was set for public participation before being kwena watho ona kiarehete na ni hindura bakwaririo ni muingi ucoke twarwo bunge-ini ya bururi. Good ucio nira mwega kuruta turugame page 14 county ya Kiambu ndaigua oiga Kiambu ni kwanyu Kiambu ni gwitu kwi mutugo moru muno wekirwo kuo ni aria mari kuo magavana Kiambu ikoto na governor zigana uyu wikuo ni wa kana twana corona kafogo William Geta wa kafogo ni wari governor wa mbere Waitito Ferdinand Waitito wa keri na Dr. Nyoro Dr. James Karanja Nyoro Kimani wa Matangira uga atiriri niwe governor uria wikuo andu acio ataturi matigire mayuria Kiambu political appointees Kiambu kwandikitwo andu ingi muno matari na bata na maandikagwo ni ndigetha ni undu wa kiuteti kana ni tiete ni kindu kaunti ya bataraga riu tariu ri Kiambu ri wage bill ya Kiambu nona mishara yongererekete na milioni 600 tondu governor akiuma ri atigire yuri andu kou o governor akiuma ri akayuri andu riu wa Matangi arauga atiriri it is not sustainable agikorwo kicunje kia 90 kia hari igana kia mbeca iria atumagirwo ni thirikari na ia arogota Kiambu kirathi kuriha mishara ri then Kiambu igagikirwo maendeleo ri wa githinji kwanyu Kiambu ri no igitwikire county ya kuriha andu mishara tu gutari undu ungi muhuthiraga 7.2 billion annually to pay salaries. That is not possible. It is not sustainable. Riu no mukiriganirwo ni maendeleo arafu njoragia atiriri no ndandikire na uru nigetha county irihe andu mushara wa billion 7 andu acio githe matikagirwo ko marahiria county of billion 30. But you see now the county does not is not a government is not a money making venture tiga no revenue umenye county corona maundu maingi muno ni revenue kire mbeca iria rugutaga kuringana licenses na park na sisitagatia isi cia marihi ma county icio no cio twithondekaga bia atha isi cingi ciothe ni kuhuthira taru onaga atiri na ngwire muhiano Kiambu taru parking andora marihagia parking ire arihagwo tabia cigana mundu cio mwisho wa mweri akende muhe 30,000 nituke kwandikwo taigana Kiambu town Kiambu town no andike riri Kiambu town ndi ajetie haha nituge haria posta hau rugongo ha borithi tukurihia parking kuma ha borithi ndiguo tondu Kiambu ni afara imwe ri abata ndi dona town ya afara turiga kianda ndakare kagikanda haria tuthie nginya haria ha governor na abata nginya Mwandusi kuni miciando ko tukinya hau Moro tukinya haha ona tukinya Moro ha wa Ngonyo kana town ya afara imwe handi kwa ndaigana hau geni ndi ndugana Moro ure na kinyamukire Moro aga nakyo na kujuge no fatare andu 10 ni bea cigana ni 300 agikotora mariha 30 300 ri parking ya Kiambu ndi ciriki igana uguo ngubatara ngari cigana nigetha nyone mbeca icio tutare Kiambu marihagia igana koguo 300 to divide na igana itiguo ndabatara ngari 300 niguka no Kiambu no ngari igana ngari cigana ngari 300 Kiambu town ngari 1,000 ni ngari cioka 1,000 nigetha ni 300 ni ngari 300 kwa mweri aca mushara kumariha 300 koguo ngari 300 parking ya wethi ya kuriha andu acio mishara ngari no ni mweri mugima ti muthenya tondu mundu no agike maita maingi ni possible Kiambu no na Kiambu road ire ngari nyingi sitaki ukakurugama Kiambu basi batikire nginya kuhituka tondu ni town ya afara imwe ri reke ngwire na kaingi kira kiheaga thirikari mbeca nyingi cia parking ni matatu no na matatu na wega wa matatu ri cirihaga gicako lamsam kana ta milioni imwe koguo ta ukora atiriri thirikari ina andu aingi irariha gukira mbeca iria mararehe na ti mahitia mao tondu no nginya gukorwo na enforcement wa Matangi agathi na mbere na kuga atiriri akorire thiri utahana Kiambu suppliers and contractors matiarihitwo 7 billion 7 niwe ahotete kuriha cigana milioni 600 million na no aretio ni aruti a wira aya ni mamwe ngetheire hau Njoroge nduthikiririe wigue our staff audit mathafu maito makuonania arutia ithafu ritu ria arutia wira twarika kana twathurima which is ongoing has unearthed fraudulent activities ne hithuritie ukora
people who left employment in the county for other jobs elsewhere are still earning salaries from the county government. Araiga ati nginya andu mafutirwo kana magitiga wira na njira cio magithi wira kundu kungi no marathi na mbere kuriho mushara ni thirikari ya county. County ya Kiambu itete shiringi bilioni 2 ikiriha ghost workers and payroll fraud. Aruti a wira a mathara ne ingi muno matumite county ya Kiambu ethi hathara ya bilioni 2 ni undu wa nginya kindu kiretwo payroll fraud, yani horo wa nginya payroll ithi kuri andu makiriha mushara. Ukora mutheri ru maundu mau ni mo matangiara atheria athi gutheria akatheo akahurwo ati ni areka uru no ni county aranyorotha tondu waigua mugite bilioni 2 na gukuri andu gutari ma ghost worker haiya eno bilioni 2 tungeneo gwitu gicagi tungekate nacio na ndaigwira matangitha tondu iri ati 90% ya mushara wa ya mbeca icio thene yago cirathie ruguti mundu guti kindu agoka kurugamia ekire. Auditor General ni athurimire Kiambu aikora Kiambu County Auditor General Nancy Gathungu aikora Kiambu County hired 3,000 casual workers without following the laid down procedure. 3,000 casual workers. 3,000 casual workers. Nituge mundu wa casual hego ngiri 20 for example. No kwa assume. That's like how much in a month? Ona tukiuge ngiri 20 ni milioni cigana? Magana matandatu. Yes. There's a lot of money, milioni 3 I think. Oh, milioni 3. Icio ni mbeca nyingi muno. Milioni 60. Milioni 60. Cirathi oguo, irahuthika oguo wa matagi. Na mweri ire. Mwaka ri ni milioni 700. Yeah. Na itinahuthira watho gutinarumirirwo mitaratara yagirire na maroka gwika atia no ikire kegire kwa advice kwandikwo kwa andu in account ri ni kuri county service board county public service board yagirire guka ega recommendation ikira governor atiriri governor twina thina wa andu ana kwina andu ana mararitaya na human personnel gutiri ginya na human resource no riu ri ici ni ite political njoroge ore a service board arega ore governor arenda ri ni ta governor ngurehe andu casual ito no arega kumwandikira eni alingo mayuria ka tondu ndenda gukenia andu na kaingi mandikagwo mwaka wa githurano rucio niguo thina na murigo muritu muno ria wa matangi aratigeirwo kwa Kiambu. Tuthie page 26 katuna bisha page 26. Okay, page 26 turikie na gatheti ino page 26 area ne bisha deda tuone page 26 tuone bisha haha ya ando a biashara ando wa thoko aya mendagia waru meja wa thoko itagwo Mwariro Mwariro market located along Ring Road road wa makia ni uriko the produce waru which comes from as far as Tanzania. Waru ici nyingi mwiri ya Tanzania retails at 5,000 shillings a sack. Ikonira rima ngirithano ria waru ria kuma Tanzania. Jurie itari na uru andu anyandarwa kwanyu waru muredia ati akoro mwina cio. Ikonia ria waru rira kinyia ke mundu gwitwa Kamau Alanet mundu gwitwa Murage Nyandarwa mundu Nyandarwa murimi na ndirari mi ngiara takwa ikonia rira okatia waru ino ro Tanzania kiro kiriri kwanja oyo wetagwo atia ri kanega 50 kaka ro ne rodusura ri ino tikiro 50 ri ne irito jaroga tutingionera na musiko tika musiko ikonia ria kaka kanini ndito ageta ka musiko ene ni na tutingereruta hau na he mundu ngirioya kuria kuwa ne okuwa andacio mehinya no ni na tungiro tuere tutingehota ndakwira andacio ni mari design ya kurikuwa riu ikonia riri redio ngiri 5 na riumete o Tanzania neguo ndio cia itu irendio ati ai no ndirona tekinyete ngiri 2 ngiri 2 ndikuona uraka he mundu andumira njire rirakinyia ki ciroma Tanzania ngiri 5 ikonia ria waru no ndacukire ngirwa atiriri ni mundu uhigirire maundu ma biashara ino ya maundu ma jawa bururi akini kuri kirita ukomesa mwikomesa ri ndungigiria mundu wa Tanzania kurehe kindu guku ona endugirite oyo wa Kenya gutwara no ndiyurie ti kana mundu wa Tanzania no agure waru ya Nyandarwa tondu wa mbere mundu wa Nyandarwa mbeca iria huthirite gukuria waru yake agicoka ongerere transport ndiri mundu ngimirora Tanzania no mundu wa Tanzania ngiruta waru yake amirehe Kenya arorwo maundu maria ahuthite gukuria waru yake ona amikirire transport na akarihira nginya magoti ma haria muhaka-ini guku Kenya no arakiria kindu kingori wa Admairo kingori wa Maguma rajira ndo imwe iyo ni bucket iredio ngiri na 200
no ikorwo ikonia rä gå thi ndota cigana 4 ikau kanini kau ga kilo 50 1200 times 4 icio nä 480 no korwo koguo nä the same within range na tondå waru cie demand rä no nĩgua waru yumĩte Tanzania ngĩgakinya gũkũ thabarä ĩyo yothe waru itwagĩrwo kwa kiuma goro mũno no rĩu nĩguo twendia goro rĩ ĩrĩa ĩngĩcoke yũke rĩ twambe tũhinge iria twambe tũgũrĩre andũ aitũ kũringana na watho wa komesa rĩ nĩ twathagwo nĩ mawatho mangĩ ma mabũrũri ma nanja to ithuĩ nĩkĩ gĩtũmaga bũrũri ũyũ watuĩkire Njoroge nĩkĩ gĩtũmaga rĩu twarĩrĩria bũrũri witũ Kenya rĩu tũrarĩrĩria matira ithuĩ tũngĩtua gũthiĩ kwao rĩ nĩ kũritũhaga no magĩũka gũkũ rĩ nĩ kũhũthũ tondũ gũkũ gwitũ ithuĩ bũrũri wa Kenya rĩ nĩ tũrũmagĩrĩra watho mabũrũri marĩa mangĩ matirũmagĩrĩra watho ithuĩ nĩ gwĩtua nya ciega nĩ gwĩtua nya njega ũyũ bũrũri nĩ kĩonyoke biũ ngire nĩ waturamire tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deeds na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirira ithano kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni ciringi 280 ukigura kahora na cash ni ciringi 260. Kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ikamirogwera kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti ciringi shirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria tucerero Iru Town BD House gorofa ya gatatu kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Oi Ngai, hena mũndũ ũroka. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. ciahanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment uguo ni kuga giathi na ndagitari ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe ya tukwenda umuthi ni iria twitaga ultrasound njere tugaga ni gacicio karitho kageaga ndogo tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria mirire miega mirimu ya mahindi mirimu ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete macicio matithukagia maitho macicio ni maguteithiriria ithimi cia pressure ya iguru yagirwo guko ya 120 nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku Nitogethio na mundu etagwo Lois Geshuhe ni aratwirorera haria thi ndigua yarakena ni wira turaruta
na mheshimiwa Wanjiku wa Muhea mumbuga Kebeberi ni akinya koguo twarikia gatheti ya The Standard ujitekerie tathie Kebeberi na manjire mundu athia na ngari ile ko Kebeberi na ngocioera ko he mundu wajira ikoria ria waru ri aikaraga Canada kunditwo British Columbia tonjoroga wa githiri ko ikonia ria waru ri ma $25 dika ni Canadian dollar kana ni American dollars togio cia America ri ikinyete kitha ici ya America noga 130 times 25 cigoka ngiri 3 na magana meri ma 50 ugo ni ikonia ria waru ri ma kuria Canada no ni gwikara Kenya kwigoro muno tondu ni na kwigoro muno maundu tarure aiko wandikitwo wira ri ni urengagwo 30% ni thirikari ikogerera kindu gitagwo pay kana pay as you earn cirengagirwo haria andu cirengagirwo turengo igoti ria mushara ugithi kugura indo na igoti ugithi gwika undu ni bururi uyu wigoro muno guikara arafu indo taru nagwa ucio Lois Gicuhiri kono akwire ri mbeca iria mahuthagira tondu njo yakoragwo na salon ungika mathabu ma salon thiko ici kana Kenyuthi mbeca iria urahuthira cia thitima irakuwa mbeca ciaku iria urahuthagira iria uragiaga gega faita kidogo mongerera token tondu tari token ndegwa andũ arĩa marihana token thitima ni ugwite na token 4 units 4 aikora ne ago unit 12 ri uraneo 8 ndojuria ndekiro and nobody is talking urekira ngiri ukane ocia magana matano magathie kundu toine ku riu margins icio cia token ria cia units ri andũ makona inyuthi andũ arĩa macinagirira takanda itago wanganga kuria ikino gucinirira nona gucinirira welder ugakora ti wira waku ni gucina suma na gucina dirisha na mirango no akwire hindi ria wongerera unit imwe kana wacenjia unit imwe thogora no wa munina bururi uyu wina uturo wa ruo uturo ni muritu guku Kenya ai mabũrũri maria mangitigwo guikaragwo na angikorwo komesa irauga no tuhure biashara ri komesa no ndikiuga na mundu no thigwo ikaraga kuo taru no Tanzania Tanzania na milioni imwe ya Kenya we ukiri gitonga kinene kana Uganda we kwaje Uganda we billionaire ni uturo muhutha huthu guku gukirituhire ndogiretio guthi Uganda no ru ndakwira thina uria wi hori ni atio makiendia na guku ndu wa thirikari ya gukorwo thogora uria irarihia kana ithio no nginya thirikari to yambie kugoithia kindu gitagwo kana gatwe subsidy no subsidy ni ki subsidy ni yaregirwo ni yarire ya production togo turaheo fertilizer togo thirikari rahe na fertilizer ri ungiguithiria murimi thogora wa kiri arahanda ri akiumeria mugunda ni akahota guthondeka kindu na ni akahota gu compete effectively na company iria kana andu arĩa mararehe kuma na nja ndeto ici cia Azimio na Kenya Kwanza tutigocokera ni twaciaria muno ni tutigane riu nao meke uria mekuna kwagiriire haya ni tuthie page 3 he muthuri ukuona hau muthuri uyu kuona haha ri araturite judge munene muno ku kana prosecutor munene muno kuria igoti ria ICC ni arakuire na kuratika araoikaine na kuga atiriri wandu mahuthirire marumirire watho guthire bara law not war andu mangihuthirira andu hakorwo ari taru mwiko muhitanitie ri kana mwe mabũrũri muhitanitie ri no ndingi magitwaragwo igoti ria ICC kwagia maundu manene araigire ndagienda kana aroikaine na kuga ndagienda kugie haro agenda kugie watho haya to Benjamin Ferenc ni arakuire page 5 ri BBI ria yaregirwo ri ni ajitie guteterwo icokio mumbunge wa Juja gwitwo George Koimburi arauga atiriri tari gwake basari araheirwo basari ya ciringi milioni 40 niguo Njoroge wa Githĩnji andu aria maraikitie mahoya makwenda basari kuria Juja ri ni ngwenda weka curator ri marari makiria mandu 70,000 Mheshimiwa George Koimburi akoria kiuria kihuthu teka mathabu maku Njoroge utwire atiriri angirahirwo mundu bia cigana ciringi 800 ciringi 800 tondu tingikinya ngiri kone ngiri ri kone andu ngiri 80 ri mundu angiakiria 500 ciringi 800 cia thomithirie u cigithomithia Kenya kana ngiri 1 makoiga atiriri BBI ni yari no horo wa one man one vote one shilling ni marenda handu ho harorwo Njoroge tondu andu aria aingi thiini wa bururi ni mabati uko makiguneka na wingi wao ti kuhinyereka nturonire ruiru mundu agikua marite raini ya basari heavily populated counties kuria atongoria makoretwo makiuga dina andu aingi muno na dina resources nini ni Kiambu Murang'a Nyeri Kirinyaga Nyandarua Laikipia Meru Embu na Tharaka Nithi
kuri andu ingi muno na resources nini iria citumagwo ku na nĩ nyendaga kwĩyũria nĩkĩ tũgeka tondũ basarĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheanwo yagĩrĩirwo gũkorwo basarĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo andũ arĩa matarĩ na ũhoti no rĩu nĩ mũndũ wothe ũrabatara basarĩ tondũ maica nĩ maritũ maũndũ nĩ maritũ basarĩ tene yaheagwo andũ arĩa rĩrĩ mũndũ tangĩhota gwĩka atĩa kwĩhota rĩu ũrarora tarĩu kĩigua nĩguo anjĩra araiga ena andũ 70 marenda basarĩ in one constituency. That's a very serious concern. Mũmbunge ũgwĩtwo Mainaga wa Karobia wa East Africa arauga twĩna ambunge na senators marĩ na ũhoti wa gũtindĩka maũndũ ma Mount Kenya ĩgunĩke na one man one vote one shilling no maregire no marĩ ĩka maũthirikari ĩngĩtua gĩthomo gĩtuĩke gĩtirĩ marĩhi tuthome bure ti bure nĩ gũtarĩ na marĩhi twakĩeheria thĩna ũcio wa gĩthira. Page 6 Azimio marauga atĩrĩrĩ Njoroge niĩ hau ndiũreka nĩ tũrĩta ũhoro wa gĩthomo kwaga marĩhi. Page 6 Azimio arauga mwahĩtia mũmathakĩre ĩmone tarĩ ithako rĩho no macoke street no thaa ici mekwamba gũthi town hall meetings Azimio nĩkĩ wadora ta ndĩ wao maroiga ngĩkũrora ũkũrorete ku marauga maũndũ mao wa mbere subsidy naona ocitaga thaĩrĩra makauga sava ehingũrwo Azimio makoiga ũhoro wa IBC rĩu nĩ marongera nginya ũhoro wĩgiĩ public appointments mona tarĩ ithako rĩho nĩ megũcokerera mĩcemanio ĩrĩa yao haya no mũndũ athiĩ na ngari rĩkũ kĩbĩbĩri turaga nĩ turaga na kĩbĩbĩri njũĩ kũndũ gĩtagwo rĩrĩ Ndinda ango Ndinda ĩkũ ango ndirahĩtia Mũmũi nĩ njũĩ kũndũ gĩtagwo Mũmũi na Ndinda nĩ ngari icio ciagĩrwo kũ cia gũthi kũu turaga haha roast house hetagwo roast house harĩa Koja ni Koja page 14 nguonete ukĩnjĩra ino ũndũ page 14 he ũndũ kũnjĩrĩte page 14 ende tũnjigura cia kũmakia kũratuĩka kwĩna ũnyihu wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ kana condoms bũrũri ndũrĩ na kwĩna thĩna na kũratuĩka kwĩna gathĩna na nĩ thĩna mũnene yani kwaga condom nĩ thĩna kũringana na thirikari ithuĩ twandĩkĩte kĩrĩ thirikari arambe tũhe mũtu rĩu rĩ yani condom nĩ cia bata mũno Kenya rũgano rwĩkĩre haha rĩu nĩ tũgũgĩte Kurachika atĩrĩrĩ Kenya is among the countries staring at a crisis as donors gradually pull out of health support that has sustained the country for years. Umenye tutũrĩtio nĩ cia kũheo tutũragio nĩ indo cia kũhe condom iria ihũthĩkaga nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ cikoragwo cia kũheanwo na nĩcio thiaga ikaheanwo wathiĩ ta mĩkawa-inĩ na kũndũ gwa thirikari na irabu-inĩ rĩ andũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo condom dispensers mũndũ nĩ athiaga akoya akahũthĩra for free atekũrĩha mũndũ rĩu nĩ mũndũ mawoya kana mũtumia o ũrĩa ũrĩhũthĩra o ũrĩa ũrĩoya agathiĩ akoya agathiĩ nayo akahũthĩra tondũ nĩ cia free na iheanĩtwo nĩ donation rĩu gũtirĩ tondũ na mũndũ are suspect kana condom ndĩhũthagĩrwo tu nĩ andũ arĩa matarĩ kĩhiko-inĩ andũ arĩa me kĩhiko-inĩ amwe nĩ mahũthagĩra condom tondũ nĩ marekũana aca ti gwĩkũana ũngĩmĩhũthĩra yakĩ gwaku ĩkorwo rĩngĩ ndwenda kũgĩa mwana. You see, there are many reasons why people use protection. Njoroge twarie ma rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ the shortage is biting. It has got nothing to do with us. Indo imwe nyona ataihũthĩragwo no maramari no nĩ sawa no mire kwenda kĩndũ kĩretwo reproductive health rĩ ĩ bata mũno Kamau ti andũ othe mangĩhota gwĩkanyĩra ũrĩa wĩkanyĩrĩte tũthiĩ kĩbĩbĩri twarie na mheshimiwa Wanjikũ wa tũtingĩhota gwĩkĩra andũ othe gĩkabũ-inĩ kĩmwe tuge atĩrĩrĩ mwagĩrĩire gwĩkona kana mũtiagĩrĩire gwĩkona mũndũ na maica make nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtwo Reverend Gĩthaiga ũyũ akoragwo kũrĩa kwĩtagwo Mũiga. Ndageithĩka mũno Reverend Gĩthaiga kutoka Mũiga. Reverend Gĩthaiga rĩ hao agĩikia ihiga no rĩthiĩ kwa Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ no hau Mũiga no rĩu ndarĩ gũkũ South Africa aratugeithia South Africa Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ South Africa na nĩ mũthii South Africa Wanjikũ ũgĩũka na indo kuma kũu South Africa gwĩ kĩndũ nĩ atongu gũtũkĩra South Africa
Afrika ya Kusini. Riu ri mheshimiwa Wanjiko wa Muhia ri nguhe kaundu gake o kanini ri niwe ni uhigireire muno maundu-ini ma finance maundu ma mbeca atanaingira siasa ri akoragwo mbeca-ini itegukiria hau mbeca-ini koguo maundu ma mbeca ni egugutara wega muno. Number 2 niwe wa mbere guthurwo mubunge wa county ya Nyandarua, woman rep. Tumuta mubunge wa county niwe wa mbere utiathuritwo ngi county iyo. Agicoka agituika ningi mubunge, agicoka agithi kuria East Africa Legislative Assembly yala na kwa aratungata miaka 5 aracoka kuri andu akififiri. Riu ndaracoka kwi Nyandarua yothe, aracokire gwi kififiri. Rikio ni kiuria ingemuria aragire ucoka Nyandarua yothe niki arathi kundu specific gwetagwo kififiri tondu wega umanaga na mucii. No wakwirire uguo ni mundu gwitwo baba wa Ngaru ya junior etagwo Ngaru ya senior anjirire wega umanaga na ki na mucii. Haya riu athie kuu mwena ucio ri maracindanaga nao ni megucindana na andu ingi maroneka wazito no ni ahotire gwika atia koja he umwe wari majority ni ahotire kurunda wazito acio na andu akebeferi magika gitio kinene muno makimuthura. Ni ndi na miaka 10 kuma ndamumenya mheshimiwa Wanjiko ndamumenyire 2013 wa Muhia. Mheshimiwa Wanjiko wa Muhia ono ko mugeithie muno ngumugeithia kinyia ngeithi ciakwa na ni wa gwito Nyandarua hau ni nju muthi ukunokoreria koguo ona arikia so ndakarugarugamio ni andu guku ni thare thagire tuguko tukirora horo wa mathabu megie horo wa mathabu ma magoti na tuguko na Alex Maina Kamau. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ai na gimeno no ikarire muno wena kane kanini ongerera ngima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio ni wa mani tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes guku Top Care tuga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kan 395,000 only. Tosherera Roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Gaida hoya niyo gitara kumakore yode mekaga urue anyoka bere ya otaro mashonoke kwigwatira rwimbo ruru rwa ngitira thimu-ini yaku hihinya *860 412 na Ngai witu akugitire. Ririkana Inoro ni kuo mucie wa aini othe. Mundu uyu wina tumumu wa marangi no akorwo ona muraruta wira nake ni areka maundu maria mangi mothe ona thia githomithio haria uria tuthomithagia cha mundu chatini iria tukoragwo twi nacio mundu ucio ni arona no kiria atangiona ni gukurana marangi tofauti